sana. Yes. Mimi nitakwambia wahesabu. Ile ndogo ile mwenyewe ndio huyu naona amesimama. Ndio kwa sababu mwana muno. Damana orege. Na pipi tabatu. Ndio ama stress. Yes. Leo kuhororia weho ndo hororia mwana ni atiriri. Mimi ndio mwigu agake na muno kule mitandao ile. Ajima kauga ni depression, ajima kauga ni agoro kenda, ajima kauga maundu mangĩ no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ndiĩ handũ hahĩngĩca nĩ kũhũthĩra haha wega ũngĩrĩmwo nĩ kũhũthĩra haha maũndũ maku nĩ mahĩngĩca nĩ kũhĩta kabagara. Yes. Rĩu ũndũ ũrĩa weho nĩ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndĩrakorwo ngĩthaka comedy na ndekũrĩa mitandao-inĩ channel yakwa ya Mary Hezendomo wona waingĩra kũu nĩ ũkuona tũrũgano tũrĩa Mary agũkorwo agĩpost kũu ũngĩthiĩ kũu ũtige warai ũguo mũraigua Yakorinwo ũkaria ndungata cia Ngai wapinyerere Okaya. Ini mau keinginan itu mau ini lagi. Lagi itu ini dia mah. Okaya, mainnya kau aja. Kamu hari okai. Okai. Mata foto kayak dia. Okaya, kau di bawah. DJ yang baca. Boleh. Nanti mwega ndio kitao mimi wa hezedo na unajua dai kana na kitu kwa ndio mwega hezedo na ningana kwa hezedo ndio siku mpaka ile ile nani ndio kila kitu sio ni mtu wake hawa kile sina roho kwa president mtemo ndio sio ni mwega ndio tira kwa alikuwa na kuito kwa ajili leo lekeria mafuta wako mwilini kwa watu wa jela. Binya ikut. Nanti. Nawai ya kira apa? Binya sepeda. Hai. Wewe kwenda maruta video na kufai. Haya, Okaya
kwenye mama yena. DJ twende kazi. Haya. Ukaya.
Urira imundu witumire wahezeka rwike gatafadhali thank you. Riu tondu ugukire on behalf ya Musairi. Riu gituhe ciugo igiri cia muthuri. Tondu ni ugukire na ndoyo mere ni ukoragwo kuria TikTok ta gakanyamu kau wega utwaririe Standard muteithie hau kababati hanini. Yes, utwaririe tondu we ni utumirwo. Wene utumirwo kuhiriria kamero utugeithie no twire kuria tungikuona mitambo-ini ukinyaniria nigetha maundu makorwo mega. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Aya mutigageithika. Ni mwarakario ni niyo riu. Asante. Yes. Niĩ nĩ njĩtagwo mbere wa hece ndũmũ. Hece ndũmũ ĩyo mwenyewe ndio huyu naona amesimama. Ndio kwa mwenda muno. Ndamwona o rĩngĩ na ndĩpipi namba 2. Nĩũndũ wa ma-stress. Yes. Rĩu ũhoro ũrĩa wĩho na ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ. Niĩ ũyũ nĩ ũrĩa mũiguaga akĩnegena mũno kũrĩa mitandao-inĩ. Angĩ makauga nĩ depression, angĩ makauga nĩ agũrũkĩte, angĩ makauga maũndũ mangĩ. No ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ handũ hahĩngĩcanu nĩ kũhũthĩra haha wega. Ũngĩremwo nĩ kũhũthĩra haha maũndũ maku nĩ mahĩngĩcanu. Nĩ kũhĩta kabagara. Yes. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ndĩrakorwo ngĩthaka comedy na ndekũrĩa mitandao-inĩ channel yakwa ya Mary Hece Ndũng'ũ. Wona waingĩra kũu nĩ ũkuona tũrũgano tũrĩa Mary agũkorwo agĩposti kũu. Ũngĩthiĩ kũu ũtige gũsubscribe. Ũguo kũraigua mũkĩrwo nĩ tiga gĩthomete na kĩndũ gĩtagwo mũndigĩrĩra comment ũguo ũkanjĩrĩra nĩ tũrarĩ nawe ũnjei. Ũndũ ũcio nĩ ngũigua ngĩkena mũno na tũgũkorwo na inyuĩ mũno gũkũ ũguo na twagĩcemania ũkangeithagia. Niĩ ngoragwo ndĩ sawa. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Mũtigakĩhũre mũthuri wakwa mũno ũcio gwĩtwo Hece. Ndamwĩra nĩ akũrĩte rĩu. Ona kĩriganĩrwo enakĩo. Nĩ ariganĩirwo eka rwĩmbo rũrĩa kũina no rĩrĩa aririkana angoma. Aririkana angĩkorwo kĩremba kĩrĩa gĩake kĩnene mathaa mahota kũhĩngĩcana. Anjĩra gaka gaku kanini nĩraigĩrĩra mũtwe ũthiĩ ũnjei ũkaheane ũhoro ũrĩa ingĩuga nĩkĩo ndĩ haha. Ũhoro ũcio ti mwega. Nĩ mwega. Hũrĩrai Hece Ndũng'ũ. Hũrĩrai mũndũ ũyũ Hece Ndũng'ũ karĩ kega. Thank you. Mũhũrĩrai kangĩ na kũhikia mũtumia mũraihu. Mũtumia mũici ũraiya nguo cia mũthuri. Nĩ kaba gũtherio. TikTok rũciũ we. Ngai no nyende gũtrend. Kaseleb. Yes. Warĩkia. Ũhoro tĩri mwega. Ũngĩongerera ũngĩ nĩ ũgũthũka. No wakena nĩ gũkorwo ũnjĩ. Ndakena mũno. Nĩ ũgoka Friday. Na mũnjĩtage kaingĩ. Ngaya tũkamainĩra. Tũkamera mwanake wa Jesi. Wĩhĩkahĩke. Na tondũ nĩ niĩ njugaga gũkũ rĩ. Friday, Saturday na Sunday ũkaga. Na Friday ũkametagĩra ũndũmo gũkũ ũkaingĩra kũrĩa mĩtandao-inĩ ũkaingĩra TikTok. Rĩu by the way nĩ tũgũkũhe wĩra wa gũtuĩka ambassador wa ũnjei. Ũcio ndigĩra rĩu ũcio wa gwĩkanĩra. Ũcio ndigĩra. Kĩo kĩa maũndũ macio. Na magũtu wa ihu mothe nĩ tũgacemania kũrĩa wetagwo ũtari